Calypso ndakuona wi kuria mwena wa Murang'a County, thank you. Hena mundu ranjira kendore mwena wa SMS kwina andu angi magera kawaru nigetha ngoro ngimatambura. Waweru kuma mwena wa Kangima, thank you so much. Julius wa Boda kuma na Mukuyu, thank you. Karanja wa Kigumo, hena muthuri murata wakwa muno wetagwo Reverend Kahiu ni ranjirie ndimugeithie. Ndamageithia. Akorwo kuria Githunguri ni Reverend kuria Githunguri. Okay. Na ni muwangirikana tugacokia ngatho cia mwanya. Gitonga wa Gakuyo, thank you, God bless you. Na ciothe maratwira Phyllis, thank you. Ni tondu wa guthi na mbere na gutwariria. Hena andu angi maratwariria kuhetukira Norin, thank you, ni tondu wa gututhikiriria wa Karen, asante sana. Na tugacokia ngatho cia mwanya. Bro Amarigo ni ndakuona, Mutuota ndakuona, Mama V wa Moasco tugacokia ngatho cia mwanya. Chausinye kuma mwena wa Nyeri, thank you, God bless you. Kamose, thank you, God bless you. Karo wa Kigotho, thank you. Na reo the maratwira ni maratwira. Producer Hedeke munigetha ngoro ngitambura mwena wa Facebook ya Kameme TV nigetha makoro makiigua na iko na kiurire ndaguturi no uturie tugucokeria ngatho cia mwanya. Haya, hena mundu roiga atiriri kwetukira tune from Githurai 44, thank you so much, God bless you. Hena mroiga Triza kuma na Nairobi, thank you. A great discussion you have, there is a brother great daktari na wanamu Ngai amurathime na mwike wega ucio tagwo Kamose. Hena mundu ratwira ni atuthikiria muno na kigene ararumira mataro manyu muno. Muigai Junior kuma mwena wa Nyeri, thank you. Na ingi nyingi muno, Mwangi wa Matunda kuma mwena wa Zimmerman, thank you. Ni nyingi muno no guthingi mutambura kuringana na turathi na mbere. Jacinto wa Wera Kege, the show is so educative, God bless you. Na mundu witothu itawa wa Ngui aratuthikiriria mwena wa Naivasha, thank you. Icio ni ciuria nyingi muno, ni ngwenda tukorwo tukirora ciuria iria turakorwo tukiurio haha uguo. Brother yakwa gwitwo John, thank you, God bless you. Na tuko tukiana namba itu ya thimu nigetha ukorwo gituria mwena SMS twina ciuria idurathi nabe kugitwandike. Na muriga atiriri ndagitari nie ndimicaga muthuri wakwa rimwe nderwo nderirwo ni ndagitari ati hormone ciakwa ciithi gwika atia na ndina miaka 46. Ucio ndamicaga muthuri wake nerirwo hormone ciake ciithi. Ndio hihi ukumutariria atia ndagitari. Kiuria kingi korwo twina kio nigetha tukorwo tukinyithaniria ciothe nigetha tuthii na mbere na ni kunyitaniria na kiu kio waiga ati guturwo ni ruo rwa abdomen. Hihi tanike twambe tucokia hu tuyuria atiriri kama bila tuwete thimu. Mudrume ari saiko yake, Mudrume saiko yake ni kila siku, kila saa, kila wakati popote alipo, popote. Mudrume ni gari ya self starter. Mutumia thiaga na itwagire hindi wengi mutumia thia stage cigana inya agigetikira na gigakinya haria climax. Mudrume athia stage ino imwe na riu ri mudrume kwanja agigia ka influence ga gikeno toguo koragwo wewe mukenu akorwo kindu kimukenetie muno yake ri ona ndu tonyagia cabi yonagira cabi arayega cichon atiriri niguo ni rimwe arume amwe managikorerwo marigo-ini mutumia ni kurimaga na no arendera ku uria ungi ngari-ini ungi ni riko-ini ni hindi irio cia karangwo ungi riu mudrume ri ndari cycle. Na ungikanona mudrume wina cycle, for example ni ambagiriria akinya gatagati akagwa tugaga erectile dysfunction ati riu ndararikia rethi, erectile dysfunction kana ona ndarambiririo na hanini, either ni psychological kana ni murimu kana ni murimu ucio ni kuri ona arume makireho muno imbalance. Haya hormone yo itagwo testosterone. Testosterone ingithie thiri na uri itumi nyingi muno cia guikurukia testosterone. Ona njohi ni njiganu ya guikurukia testosterone, ona mira ni meiganu ya guikurukia testosterone, kurwara ni kuiganu, kurakara ni kuiganu. Ukuriko ya kuririkania mudrume riri uhoro wa roni na gutika ati mundu aje njohi niguo chatigana nao atiriri njohi itumaga hakiri ciende no gikori gikarema. It excites the brain, ni rokeria hakiri no kuri andu maugaga njohi ri ati njiru ri ati ukigutha cuba ithatu ri ciana kuna rago wapi coka ekagucia ithe tikio uigua ukirwo atiriri wanyua muno ri uriraga rungu rwa gitanda ati nduciaraga. It is true. Njohi
na thigara na indo icio ndawa za kulevya ciothe ci maheni otoria ihenagia atiriri ngugi njohi ndũĩ nĩ henagia mũndũ na nĩ mũtarũkĩre akambĩrĩria gũthiĩ akiuga niĩ ndatongire tene ndĩ kĩhĩ na nĩguo athirĩirwo ona ciana ndarahota gũtwara cukuru maheni maingĩ ona bangi mũthenya ũmwe nĩtũrĩũka twarĩria atĩrĩrĩ ũhoro ũrĩa mũndũ abatiĩ kwĩharĩria na kũgĩa na hinya wa mandacũ haha watwĩra twambe tũrĩ ikondo na icio ingĩ no ndĩrĩgweta no nĩkĩ twambe tũrie wanamu atĩrĩrĩ hihi hena mũndũ ũranjĩra ta njũrie ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ kana nĩ kawaida kũgĩa na ruo rũingĩ rwa abdomen hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena periods tũtikuga nĩ kawaida tondũ ndĩkĩkaga kũrĩ atumia othe koguo ti ũndũ wa kawaida yani tugakuga nĩ ũndũ nomo kana nĩ ũndũ wĩkĩkaga nĩ kũmaanisha atumia arĩa mategucaga ruo mangĩigua tako matarĩ atumia no kwĩna atumia makorwo mena problem ĩrĩa ndagĩtarĩ gũtũtarĩria father watũkĩthia na mbere ĩtagwa dysmenorrhea riu na maritwa mau uguo ndagĩtarĩ nĩkĩo ũratũtomenti na mwamba ũguo ũmũthĩ abangire atũtomenti na nginya ũrathurire tai na imarĩtwa nĩgetha icio ũguo rĩu nĩ ruo rwa rĩrĩa mũndũ aĩ kabindari gake ka mweri na ũndũ ũmwe nĩ cirutwĩta cramps nĩguo andũ aingĩ nĩ maugaga niko na cramps no ingĩthiĩ extent tondũ nĩ ikinyaga bandũ igakorwo nginya nĩ ciangiria nginya mwana kũthiĩ thukuru na serious ukorage mwiritu arathiũrũrũka mamĩte burori nĩ ruo koguo nĩ important mwana ũcio auke thibitarĩ na nĩgetha ekwe further investigations koguo ndugakiri uguo kinauga hizi ni cramps za kawaida ndio mwiritu ucio aturagwa kuma muthenya wa mbere aturwo wa kairi ageririe kunyua painkillers ruo ruru tirathie nĩ important ndagĩtarĩ auke na nĩgetha akonfirm mwiritu ũyũ tiga cramps gũtina thĩna wĩngĩ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ wake koguo atumia tũkoragwo twĩ ngũrani kwĩana ũtangĩmenya kana maina muthenya wa mweri wana kwĩyo matacenjagia imundi by the way no kwĩyoru video aina mweri ndaragerio koragwe video ayana magi ĩna koragwo tu mũndũ arenda kwaria nake akirĩte gũkira akirumara ku ngoarerwo nĩ njangĩte o kũraya njerekeire o matu-inĩ rĩu andũ marespondaga mĩthenya yao ya mĩeri na njĩra ngũrani no twauga ũngĩkorwo ruo rũu nĩ rwatuĩka too much nĩ ruo rĩu atĩ agerie kũbewa nginyagia ndawa cia kũnyibia ruo rũu rũtirathira nĩ important auke thibitarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ eke further investigations. Okay. Yes. Thank you. Hena mutumia wakorwo ona ũkĩongagĩrĩra ũnyithanĩri na gĩkĩ hena mutumia waiga atĩ wenda micaga mũthuri wake na thire thibitarĩ akĩrwo hormones ciake nĩ ciacoka thĩ kũu rĩ egwĩka atĩ rĩu nĩ tũrĩ ndawa nĩ tũmakikaga nĩ tũmaheage kiki nĩ tũrĩ ndawa nĩ tũrĩ tũkapsiu twĩho nĩ tũcukumaga ngari tũgatindĩka ngari na ĩkaruruma ona kũrĩ tũheage magatuĩka too much ũkaigua rĩu ningĩ ona obici rĩ nĩ arenda andũ rĩu koguo nĩ kũrĩ ndawa nĩ kũrĩ homoni ingĩ ingĩthoronjana rĩ na nĩ kaingĩ ithoronjanaga no na rĩngĩ no igũthorojanio nĩ maũndũ maya mao ma family planning mũndũ nĩ athire atumia rĩ na nĩ ngũmerĩra haha warning angĩkorwo wĩna koiro rĩ ningĩ ũgacoka ningĩ ũkanyua P2 rĩ ningĩ ũgacoka ningĩ ũkaya gũkananyua pill ya kawaida rĩ ũkeĩkĩra too much ĩgathiĩ gathogothania hormones iria tũgwetire FSH estrogens ĩgathũkia LH na ĩgathũkia progesterone nĩ tũcigũthaga ũguo tũgacicokia raini gatagatĩ rĩu ningĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ no nginya kũgĩe na social medical aspect atĩrĩrĩ muthuri ũyũ waku rĩ nĩ mũthakathakaga nĩ ũthiaga kũmũria ũhoro atĩ rĩu rĩ rũni rũrĩa wanjĩrĩte nĩ ũgũkua rĩ ngari na ndĩronire andũ me haha makiuga nĩ megũkururia ngari rĩ kaĩ gwathire atĩa mũtumia mũica kehiri nawe mũica keruti tiga kũreherere mũndũ ndeto wa rĩrĩa ambĩrĩria kwambata o rĩrĩa ambĩrĩria kwambata tiga in fact tugaga gũkũ bedroom gwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩndũ kĩmwe tu gĩtanda
uguo mutwaraga mabuku na mataitu na maratathi apana na kwaririria mathiko maria tumire mathiko maria tu acha kuu ni kwa wira umwe tu gutikoragwo na mawira mangi taririria thuri we ndagitari nigetha hawa thuri nao ri ni matuike riri ni matige kuhiana ta riri tarĩ bikibiki ene iya korogoco abana enda pole pole gutiri kindu kiega ta ona theremende ria nyonaga ikirĩo ri ũngĩkaria gũgĩũte makanua na yamba kunurwo mũmunyagwo kahora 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 mũrĩ ũgathiĩ kahora ona mũndũ wene ri tiga thiĩ kahora nawe ri onawe ũgĩũkĩre na wende na mũtwarane ona kuringana na ndagĩtarĩ process ya andũ makĩharĩria kũrĩa itunda babatie kũhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ mũtaratara wa kwamba kuonana kwamba kwenda mũndũ rĩ response ĩyo rĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkirĩtwo kahora nĩ ndĩramwĩra maita maingĩ atĩ nĩ kũrĩ homoni ikoragwo mũtwe na no nginya ũcihe mahinda serotonini icio na ti cia goro dopamine icio itirĩ na marĩtwa maritũ dopamine igokĩra na homoni icio rĩ onawe ũngĩararwo rĩ wĩtĩkĩrie mũtumia nake agakwarara moko agakwarara gũkũ twero-inĩ agakwarara rĩngĩ haha nderu-inĩ agakwarara nawe rĩ nawe ndũkĩararane karĩ kĩgiretwo rĩrĩ love game ya kwendana ti game ya gũthũrana atĩrĩrĩ ndĩmũragia atĩrĩrĩ na bona ona ndũrũme na thenge ikũrara ikĩrana atĩrĩrĩ we ugaga rĩ koguo mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrehe mũndũ wake kahora na ti gũtigana tũrathiĩ rĩrĩ Nyĩrĩ mũndũ ũmwe rĩ agĩkinya haha Thĩka rĩ nĩ akorapsire ũrĩa ũngĩ wa mũtiga egũthiĩ rũgendo naũ menya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩthima na gũkinyaga bureki nĩgetha ĩtagwo premature ejaculation ũkagĩitana rua rĩu mũndũ ũrĩa wene ũkamũtiga no harĩ handũ atumia nao matũhĩtagĩria tondũ rĩu rĩ mũndũ mearĩkia rĩ aingĩraga kũndũ gwĩtagwo resolution refractory period akalapse na agathira na akambĩrĩria erwo we ũkĩra we nĩkĩ wakoma naruo ũguo nĩkĩ amba ũtige nĩngũkĩra mũndũ ũcio rĩ mũndũ ũcio nĩ athirire nĩ athaithwo na atumia hĩndĩ o ũyũ arakolapse rĩ ũrĩa nake akoragwo agĩũkĩra refractory period nĩ arĩ orgasm 2-3-4 ona no arare na nĩ eraga andũ rũcinĩ rũrũ rũngĩ atumia rika rĩake gĩakwa tigana nakĩo no gũkoma gĩkomaga tiguo onawe participate ketũcoke harĩ mũtumia wĩna rĩrĩ no ndagĩtarĩ ona ũkĩrĩkagĩrĩria bau nĩ wega arũme mamenye na mamenye wega from the point of a woman here on board atĩ wana ũngĩkorwa nĩ twambĩrĩria thabarĩ na no kũrĩkia thabarĩ mbere yakwa nĩ wega ũmenye wĩna thirĩ atĩ ũgũkĩigĩrĩrwo njara rĩngĩ ũramwĩra rũcio nĩ ngathiĩ tene mũno gũtirĩ ũndũ wĩngĩ wĩciragia we nawe rĩu wanogakorwo nĩ warega gũkinya Nyĩrĩ twambe tũrũgamĩre Thĩka tũko kwĩna thĩna kũrũgama tĩ thĩna ngari kũrũgama stage tĩ kũmina tĩ rũgendo nĩ rwathira rĩu kaĩkĩrwo andũ nĩgetha thiĩ mbĩcũru rĩu arũme nĩ wega mamenye atumia rĩmwe atumia batikĩgeragia gũkĩria ngari nĩgetha generally na nĩ wega nĩ ũndũ ũguo ndagĩtarĩ arauga to enlighten atumia tondu communication ya atumia by the way maundu ri mau ikoragwa rimwe very poor tondu twi kuma tene African woman ndabatere kwira muthuri wake aina bata oguo auka niguo kumuosa no rigo ririkane tuyacenji nundu wa mirire na tuyacenji nundu wa nginya technology ni tumenyete maundu mengi koguo athuri ni mamenye ati atumia na wegu akiria na kuria ndari akusagira na kuria ndari ta thamosi kisuba kianja ni kiega no ndari ndingi biovia tondu ni gikuire atiriri ate mucokerie mwire kaundu kamwe ndetwe no ri na riu ni mwaingĩrĩrwo mutuota ni mwaingĩrĩrwo riu ni mwaguthwo hari riri na muthuri ngiraje John wa Matharandi harĩa Gĩthũrai 45 ndamugeithia John muno Matharandi atiriri Ngai akoragwo mbĩte atiriri hinya ũyũ wa ũndũrũme ũitirwo ri
uitirwo nä må kuona nä biti nyingä må no kuma harä a å itä irwo kinya harä a å rathiä na kå rä a thä inä å rathiä nginya ovarä-inä na hau ciendagwo atä rä rä ciambe ithiathie ciambe ciehere na gå kå kä ambä rä ria tondå å gä coka ho o rä o rä hau na ndauga hetagwo refractory period when a man is incapable of an immediate erection ndahotaga riu ri irendwo ithiathie ciehere na guku uterus tondu ngeinie uterus muno ri thutha-ini ri itathiete ri ona rirĩ gĩthio ri rĩrĩa gũgũthio rirĩ ri ũngĩhahũra andũ o rĩrĩ mambĩrĩria rirĩ ri na hinya wa ũndũrũme nĩ wambĩrĩria rirĩ ri ũrenge ri ũcokaga na thutha na kũrĩa ũkumĩte koguo nyamũ ĩyo ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ Ngai ya gũkĩgia mũndũrũme kũmũtua atĩ rĩu botige na ndinarega atĩ nĩ twatigwo na thirĩ no to mũhaka ũrĩhwo mũthenya ũrĩkũ ũcio rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩ mũndũrũme athiaga speed na akarĩkia speed na on average tondũ kĩũria kĩu nakĩo nĩ gĩũkaga maita maingĩ mũno rĩ on average ndagĩka 5 nginya 8 rĩ nĩ njega ndagĩka 5 nginya 8 hau 7 rĩ nĩ njega gũikara hau gĩko-inĩ kĩu rĩu rĩ reke cithiĩ nacio naturally kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ rĩ nĩ ngania andũ gwĩkĩraga binyo ũcio kana hinya ũcio kũwĩkĩraga na ndawa cia Viagra na Vega na ndũ tondũ hatirĩ connection njega ya mũtwe na gĩko kĩu angĩkorwo nĩ ndawa ũrahũthĩra kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ngũrĩtio haha rĩ nĩ ruo rũrĩa rwa dysmenorrhea rwĩrirwo nĩ Wanamũ atĩrĩrĩ githĩ ti thakame ĩigirwo githĩ tũtiugire nĩ thumu ũitirwo nĩgetha tũhande thumu ũyũ rĩ gũtinahandwo haya waru ndũnoka kana itumbĩ rĩtinoka kana nĩ rĩũragirwo nĩ family planning kana mũthuri nĩ okire mũrĩu kana atĩa whatever no itinonana haya ĩngĩkorwo itinonana githĩ tũkeherie waru na tweherie thumu rĩu hĩndĩ ya kweheria thumu rĩ nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũritũ mũno tondũ nĩ gũcimba na gĩcakũri ũgĩikagia rori igũrũ kũu nĩkuo kweheria thakame ya mweri kuma endometrium-inĩ nĩ ta rĩrĩ nĩ ta gĩtaurũ ĩ ta kĩngĩ gĩkũhihagwo handũ nyonire ĩ nĩ gĩtaurũ kĩrahihwo kiume thakame ĩrĩa ĩgwetereirwo nĩ mwa nĩcio cramps na githĩ ti thakame gwetereirwo ĩrĩo nĩ mwana rĩu tũtikũmĩrĩra tondũ gũtirĩ mwana rĩu githĩ ti gũkĩhiha ũrahiha ũkahiha taurũ icio nĩcio cramps rĩu nĩ ruo rũrĩa andũ amwe maiguaga na makaigua rwĩ rũingĩ na nĩ ndera andĩkani na ndera arimũ please nĩ ndamũthaitha mũno ũngĩkanerwo nĩ mũirĩtu nĩ mũhote nĩ cramps cia period tigana nake nĩ mũrwaru kenyongerere hanini no ĩkorwo ĩ sign ya mũrimũ ũngĩ ta endometriosis no ĩkorwo na kũu thĩinĩ nakuo rĩ nĩ kwagĩire na fibroid no ĩkorwo na kũu thĩinĩ rĩ kwĩna mũrimũ ũngĩ wĩtagwo adenomyosis ndagĩtarĩ anga nĩ ũgũbatara wandĩke ibuku ũtũnengere aca nĩguo rĩu na andũ aingĩ nĩ moĩ wahota gũkorwo rĩrĩ ruo rũrũ ũraigua excess rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora kana wĩna cyst endometriosis nĩ nĩkĩo mũreo nĩ Wanamũ atĩrĩrĩ ruo rũrũ rũrengire rwarega nginya painkiller rĩ rũgwĩkwo atĩa thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na we ndagĩtarĩ tiga kũhanyũka we ndagĩtarĩ ĩka na ka ultrasound scan ũrore kana mũndũ ũyũ ena endometriosis kana mũndũ ena cyst kana mũndũ ena adenomyosis rĩu ũcio nĩ wĩra rĩu ũngĩ ũcio ndagĩtarĩ Ketabet oye thimũ hello wĩ mwega kana hormone imbalance no ikorwo ikiaffect guturwo nĩ nyondo kaigua cikĩamba kana igĩikũrũka okay ndagĩtarĩ nĩ wanyita kĩu ndinaigua wega ndaigua hormonal imbalance cokera hello tũcokerere kĩũria gĩaku ro rĩngĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Ngũgĩ ngoretwo ndĩna problem ya nyondo ngaiguaga ikĩkamba kaingĩ gũcoka thĩ nyondo nyondo nĩ inyitanĩte nyondo rĩ nĩ affectagwo hormonal imbalance rĩ ĩthiaga nginya ĩgathiĩ kũhutia nyondo tondũ homoni iria rĩ especially homoni ĩyo rĩu ĩretwo estrogen rĩ na homoni ĩrĩa ĩngĩ ĩretwo progesterone rĩ
ona ikiambiriria kwira nyondo na ni kuriukwo na ni ambiriria kwihariria kugia iria koguo nyondo ri ndikire na miaka mingi ndikire na miaka 57 57 thie wikwo ultrasound scan ya nyondo ndikitwo ciothe nginya mamo angikorwo wi mwike ciothe na ndukiri na undu ri ni kuri hindi imwe ngia ya muthia ndirorio kandi na muthuri ndirarigwo ni horo ucio ni no nyende guka kuretwo na nini na gwicirie kwenda gubatara ni turiona tucire no korwo na riri na ukorwo na maratathi maku mothe na nginya macio thimitwo hormonal profile ni tukwenda ni ndagitari kandi na muthuri kana muthuri arokira kutewa tumuro wakwa ni sofa time wara kwa digest ni sawa kiu ndagitari kiu riu tukuona na face to face one on one uke haria Coffee Plaza ni ngugeria na ni njui Ngai ni ekundeithia na ni kuguthondeka agikorwo wi mwike nginya mamo no gekwo nginya ultrasound scan na nduri no nduri ona we reduce anxiety ucoke uke tuonane reke tambe tuoe thimu ingi hello wi mwega MC Garaja ni kwega turaria na ruo makanika kuma Ruai na begegia tarani cio muno Mrs. Nam I thank God you are back na ndagitari taraja hau ni ndenda kuriria atumia kiuria uria tondu he bara mahuragwo muno akeragwo no mathataga kuthata kwa mundu meri ni kwaga guitai kana guita riera okay thank you kaguthiaga atia nitugucokeria karo hauga mitambo-ini thank you gwiciria kiuria kiu ni mwakorwo mukinyita reke twamukire thimu ingi hello wi mwega kwega biũ turaraniria na u gĩtagwo Mase kiuria giaku ni kiriku ndenda kũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ nĩ ndahũthĩra depo na kahinda gakiura no ndaigua nĩ kawaida kuhuthira ndeto gwika atia depo provera ĩno ya gũtheca ya mĩeri 3 koguo thina waku ni uriku koguo ndirambirie kũheo ndawa ici cia kũmeria o mweri cia o mũthenya rĩu ngwendaga kũria tondũ ndirĩ ndĩrona kahinda kana nitugucokia ikarora hau uguo mitambo-ini tugugucokeria thengio mũno okay thank you gwiciria ndagĩtarĩ no wakorwo kinyita ciũria icio ciothe ndanyita ciũria icio guthata kwa mundurume ni either akorwo na volume ti njega ni kuonania nduraria wega na nduraikarite wega volume of the semen yenyewe ri hindi ya kurutwo namba 2 no ukorwo wi ni uraita kana wina volume njega no hinya waku wa undurume ri nduri na speed nyitira ndagĩtarĩ jambe njoe thimu ingi haya hello wi mwega ni sawa thina mbere ndagĩtarĩ riu no aigua hinya no nginya ukorwo wi gaciko karia ga cai karia gakoroga gacai rita rimwe ri no nginya ukorwo ukinyitie gaciko kau na nituthimaga riri pH kana ni mururu kana wi gatagati-ini wagirwo ni gukorwo wi neutral nituthimaga riri speed ni kuri riri ni kuri andu mangithie riri yo ona ndakuma haria itirwo agaikaro hau ni kuri riri ni kuri very fast na ni kuri slow ni turoraga riri size ya muting'oi tondu riri ungiraiha muno ni uru ni urehage agglutination ringi na ringi ri na cioka agglutination ithondekaga kamuvira ikaremwo ni guthie ni kuri riri ni kuri muting'oi ningi ungikuhiha muno ri ningi nduhota ku propel ni kuri andu matari na energy fructose ni kuri andu matari na volume ya kuigana ni tutaraga 1 by 1 1 2 3 4 5 no nginya ikorwo ikinyitie makiria 20 million pa ejaculation no nginya ikinye 20 million ni turoraga kana ni ndwaru ni kuri ndi andu magia magonoria na maseveries na matu ikagia na ndo twitaga leukocytes igakorwo ni ndwaru kwiriri kuri arume aria tukugite mekaga riri premature ejaculation ni kuri arume agitinda hoi kinya akagandia mundu wene na ndeke ati riu koguo ri ni kuri riri ni kuri turoraga indo parameter 14 mundurume mwega turoraga indo 14
na nä kå rä arume maciaragwo, and I repeat this one, nä ndauga nginya gå tara kamwe twä rä tå tatå twaga gå kinya 20 million per ejaculation rä tå kauga rä u må ndå å cio rä no tå ciongereire. Nä kå rä arume maciaragwo matarä ĩnĩ, akorwo aciarwo azoospermic ndarĩ ĩnĩ, na rä u rä må ndå rå me å tarä ĩnĩ rä nä tå geragia kå menya nä kä gä thirä nä hahängä canä ire nä gå ciarwo å guo azoospermic kana nä kå rä a agå thirwo nä kä ndå kana akä rwara arå merä nä magä aga na blocked vas deferens, nä magä aga na blocked tubes. Koguo o ta atumia rä nä twä kaga vasogram tå karora kana nä irahota gå thiä. Nä kå rä må rimå kana mä rimå ä ngä rwaria handå hetagwo epididymis, harwara rĩ ikarega kå macua cikaumaga ciä ithayo ta igunyå cia insects itarĩ nginyanĩru. Koguo he itũmi nyingĩ ingĩtũma arũme maremwo. Na kanya ga gũcirora reke tũrio na mũkĩũria gĩkĩ ndĩroria nĩ mũndũ akoiga atĩrĩrĩ, njũrĩria mũndũ angĩhingwo no gũtũme thikũ ciakwa ciũke na ruo rũingĩ mũno. Mũndũ angĩhingwo kũvingwo atĩa? Nĩ inyuĩ rĩu kũhingwo akorwo enda nĩ wekwate tube irrigation kana nĩgwa njandĩkĩrwo njũrĩria mũndũ angĩhingwo rĩ no gũtũme thikũ ciakwa ciũke na ruo rũingĩ. No itume muno tondu riu no athukia system kabisa na harĩ mũndũ rũme ũkũnjũrĩtio mũthĩ kana no tũcokie mũkiha wake warengirwo tene kana ona atumia nĩ aingĩ mũno marengithagia rĩngĩ na inyuĩ marĩgĩtarĩ, please don't do this. Kũrengaga mũtumia atĩ tondũ nĩ wamuona na twana tũtatũ ũkamũrenga mũkiha ũtamũrĩtie na ũtorĩtie mũthuri wake, don't do that. Nĩ wega gatuĩka ka discussion ka marĩgĩtarĩ na mũtumia atanarengwo tondũ gwĩ side effects cia kũrengwo, koguo kũrengwo no kũrehere mũtumia very many problems. Okay, hena mũndũ ranjũria kĩũria kanjĩra atĩrĩrĩ, tũkĩaria na atumia arĩa angĩ aingĩ nĩ manjĩraga athuri ao nĩ mathiaga ona tũtano, nĩ maheni, no wakwa athiaga kamwe na ndarĩkagia wega. Nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio? Rĩu angĩkorwo kwĩ mũndũ ũthũkagia mũciĩ wake ngũgĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũvenagĩrĩrua nĩ atumia arĩa engĩ ũrĩa athuri ao maĩ mandacu maita matano na kenda na maita 10 ũtukũ mwe wanatumia acio maĩ muoyo tondũ rĩu angĩkorwo ndagĩtarĩ nĩ wauga tiga gũtindĩrĩria mwana wene, rĩu mũndũ ũcio ndice kana rũciũ nĩ ũkavota nginyagia kũthiĩ. Koguo nĩ mbĩrĩra kwĩra mũtumia ũcio mbĩrĩra ke atĩrĩrĩ, angĩaga kũkunĩka matũ make athiĩ na mbere kũigua ũrĩa athuri arĩa angĩ mareka, number 1 nĩ ambĩrĩria kũgĩa psychological problem, nĩ ambĩrĩria kũgĩa thĩna wa akiri na athaka kĩthiko gĩake no akĩbaraganĩre bau. Koguo wewe kana gari yako kulingana na power yake, ikara na ngari yaku kulingana na injini yayo. Rĩu ngari no ciengĩ ũrerwa ngaĩrathiĩ, rĩu ngari yote yaku tigana nayo na atumia acio mararia ndeto cia athuri yao na ũrĩa mekaga. Rĩu ndwĩce nĩ mareka naĩ tondũ mama nĩ maũndũ personal. Rĩu nĩ rarigwo rĩu nĩ ndwĩkĩra tũmothiĩ wĩre andũ ũrĩa mũthuri waku ekaga. Some of these experiences ndagĩtarĩ makoragwo me maheni marĩrĩ. Ndagĩtarĩ mũndũrũme no mabatiĩ gũthiĩ tũigana kamwe twĩrĩ per night. Ndatarĩria ndauga atĩrĩrĩ ũyũ ũrathiĩ kenda ũcio nĩ mũrwaru ni nĩ atĩ turauga atĩrĩrĩ tondũ mwĩna thimũ njega inyuĩ andũ amwe mũratũthikĩrĩria rĩ, ta ceka kiugo gĩtagwo refractory period. Refractory period, kiugo kĩu refractory period nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũrũme aitarĩ no nginya etĩkĩrie hinya wa ũndũrũme travel agwe ũkuhĩrĩrie fallopian tube. Gũtirĩ mũndũrũme ũngĩhota atĩ twa maita mũgwanja. No na arũme nao nĩ mahenanagia. Marĩgĩtarĩ macio makoragwo kũu mũthondekagĩrwo njuĩrĩ rĩ na imwana ciacoka tondũ na rĩu ikirie gũcoka cukuru kauga niĩ thiaga tũnana ona thungura rĩ na tũturu rĩ na mbĩa na ona thenge rĩ itingĩhota. Ningĩ ona
kairau mako na cigagwo handå hetagwo seminophysical na iti kaikuigätwo ha arenda kå henania maita mũgwanja manana ũtukũ ũmwe rĩ ndaregana naguo no gĩkorwo aya matuĩka mũndũ anyua blue pill nĩguo ahotaga gũta tũtano angĩthiĩ tũu rĩu nĩ abnormal ũcio rĩu wa blue pill rĩ nake consequences cia blue pill rĩ nĩ eterere na hatirĩ connection njega blue pill ithiaga ĩkarũgamia kĩndũ gĩtagwo nitrous oxide ĩngĩingĩha mwĩrĩ-inĩ na ndĩkoragwo o hau tu mwĩrĩ-inĩ wa mũndũrũme nĩ ĩkoragwo nginya ngoro-inĩ nĩ ikũrũkagia speed cia ngoro na ĩgaikũrũkia blood pressure na nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ arakorirwo endĩthĩ gĩtanda-inĩ kĩa mũirĩtu mararĩ ndũgũ nĩ blue pill koguo andũ mamenyerere mũno ka blue pill. Okay, hena mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ mũthuri wakwa atigaga hingo ciothe hang'ĩte ingĩka atĩa? Nĩ aingĩ mũno matigagwo ũguo. Na rĩu gũcokia ndagĩtarĩ nĩ tũkwenda kuga atĩrĩ na mbere ya atumia atĩrĩrĩ from a woman point of view ndũngĩkorwo we wĩkarĩte wambau wetererete mũthuri aũke akũrĩkĩrie ũboro nawe ndũraparticipate mũtumia ũcio nĩ ambatere gũkorwo one psychologically set atĩ twathiĩ gĩtandarĩ kwĩna ũndũ tũthiĩte gwĩka na twathiĩ gĩtandarĩ tondũ tĩkwa mũthuri ũyũ tĩkũmwagũra no mũndĩ koguo nĩ wĩce mũthuri waku athiĩ ivinda rĩigana atĩa nĩguo nawe psychologically ĩcete nĩgetha mũrĩkie thabarĩ ĩno bandu bamwe no nduru rimwe na tuni twakiusaga arume muno na tugakorwo atue vindi yo erutaniritie anyongerete musikiri vindi nawe ni yorauria angwani na mbeca cia ukathie saruni rucio riu ugikorwo psychologically te connected na wiro rurathi na mbere no nginya otigwe yangi no ngindo ino akiri na wiro uyu no nginya githie sambamba nigetha muthuri ndaga riu twabota ingi nawe kumaigirira mirigo muno na nitue tukoragwo twi akiri ita na guconcentrate ona kumuhe tuirio twega tuirio twina vitamini kumuda gitari Julie on behalf of all men mundu abatie gwika ate nigetha ndagakirikie na ihenya undu uria mwega na ni harerwo haha ni wanamu mbere ndaya ni kwihariria gi psychological gĩa kerĩ njugire nĩ ta ndagĩka 7-8 hau ũguo 6-7-8 ndinauga atĩ mũndũ angĩgĩthiĩ 20 rĩ ũmenyere ndũgagĩtihie mũndũ wene rĩ no rĩu rĩ ndinauga nĩ ũru ndinauga nĩ abnormal no rĩu nake rĩ no nginya mũkorwo nĩ mũrakenerera kĩu mũreka ndagĩka icio 30 na mbeyo ĩngĩ rĩ nĩ atĩ mũndũrũme ũyũ akorwo nĩ aikaraga wega kĩmĩrĩre na nĩ nyendaga kwĩra andũ na twambĩrĩirie tarĩ ithako bwana Ngũgĩ twari ũhoro wa makorobia twaragia ũhoro wa indo ciĩtagwo spinach twaragia ũhoro wa broccoli twaragia ũhoro wa nyanya twaragia ũhoro wa matumbĩ twaragia ũhoro wa cai ũrĩa wĩtagwo green tea twaragia ũhoro wa nuts almond twaragia ũhoro wa nuts icio ingĩ ciĩtagwo atĩa cashew nuts kana korosho nĩ twaragia ũhoro wa Mediterranean diet rĩu rĩ nĩ arĩire wega nĩ endirwo nĩ agire kũnegenio mũracokerithĩrio haha nĩ wanamwatĩrĩrĩ repeatedly psychologically nĩ ũkũharĩirie mũthuri ũyũ nĩ mũhũnu nĩ harĩirie gũthiĩ tũitatũ na mũthome hau ndĩreta rĩrĩ the refractory period na hangĩ hau hetagwo resolution nĩ andũ aingĩ matigagwo na thutha ti mũtumia ũcio ũmwe ũtigagwo hanging nĩ aingĩ matigagwo tondũ o torĩa tugire tũkĩambĩrĩria mũndũrũme nĩ rita akoragwo immediate single shot single speed single everything o harĩa mũrĩ no nake noguo arĩgwa resolution nake mũtumia arĩthi ambatĩrĩte stage 1 ĩrĩa twetire excitation stage 2 athiĩ plateau stage 3 athiĩ orgasm stage 4 akinye resolution na nyamũ icio ciho na thimũ-inĩ nĩ njore ona ciho mabuku-inĩ
na marigitari maria mararuta wira uyu wa reproductive health ri ni magirwo ni gutaragiria atumia don't expect ti machine acha ino ri ndo riu ni gwokire ngugi by the way ni gwokire machine machine cia vibrator na icio riu ungikimikira mahiga meru ri ni uguthitinda nayo maita matandatu manana no mumenye undu uyu ri wombirwo ni Ngai tucoke ukristiano-ini tucoke ukurani-ini wombirwo ni Ngai ni undu wa itumi igiri gukenanira na kwendana na baithatu uciara tutikanatige guciara na thutha tondu Ngai aintendete undu ucio ri consequences cio undu ucio na niho kiunduaga na abortion ri ni ati ugithie kuonana na muthuri ri umenye anything is possible. The reproduct could be a pregnancy. Okay, ona urenda tuyuria atiriri hihi nigetha tu address na tutigana mundu iguri mutumia uyu taraiganira ndagitari hi ni abati kwira muthuri wake I'm not satisfied. Ngugi undu wa mbere kwina andu matura kiviko ri na matura kiviko kiria twitaga comparison marriage. Mutumia uyu nuokorwe muthuri uyu ai nake currently kiviko-ri tike wai wake wa mbere koguo no korwa uria wai wa mbere mandasu wai namo koguo uyu nake wauka akwira riu tuthie gwetu twikare kuo nake ni uria riu nake nwanginyagia ainirwe karwimbo nwanginyagia aukaukiriruwe riu nikura tutigane ina ndeto cia tene giki twina kio riu tubuthire uria kiagire tondu iyo ni reason imwe itumaga atumia matigwa mai hanging undu ucio wingi twauga niyo riu uregua mundu akiriti kuo nikitumi uregua vendio muthuri ai very serious na vendio ara amdusi kwe bandu bakinyaga andu makambie kwa lina ndiomi vinde riu ria kinya na kuruma na irumi tarerega kubafu so you know kuruma na nonu ndogurage ndio ona kwiyariria na gwita Ngai na mami rahera mundu nyandikire akanjira atiriri mutumia wakwa nenegenaga muno hindi ria turonana nake kimwe that is healthy mwiri ucio ni mwiretikire nginya gweta na kubafu kwanirira ucio ndamumunye ndumwirete kwanirira miato ucio ni very natural that time comes evinda riu mundu arekagia ciugo wa irio karekia eke ciugo ni auge mburago ndie ugu niguo you know ndio ni excitement atiriri Ngugi turauga atiriri uyu uri arauga ahuthira kiugo kiega muno atumia maugaga Ngai ui ni ukunjuraga ui na riu ningi ri ugacoka ugathie warikia waingira haria tureta refractory ri ona arikia ri riu ningi ni ekwendaga tondu nekurikitie ri awe ndukire unjurage ringi kwenda eno ukire unjurage uria ukunjuragite ndakimuraga ekugite murero refractory period the man collapses the man is unable to get an erection immediately hindi wahana uguo ri mwarare onawe reke ahuruke nake akwarare it takes two to atango mutika hukanire gigwitu ri mundu ndaroraga na kuria nake uri ungi na guku ungi mukanyitithania mugongo abana na ona gwatuika njuraga undie ri we nawe mwire riu ri noguo we ni keturagane na wona kware makuragika ringi ri accept. Okay, riu ni kendi juria kiuria atiriri ndagitari what about mundu ria ringi when the methine wa giko giki ndaragia amenyamaza tu ndara appreciate na ndaro igodu ni muramba riu agacio ni arameraga thuria wa atiriri warikio kunikire warikio kunikira ri ucio akiriti mutimba mwe muthiete rugendo rwaku na undu ucio ni wega wikarirwe nthi undiscusswe na mware mwe ni gwikara nthi mwiairi ni ucarirwe mundu mwaranirie tondu ni kuonania gutike biko kibau riu acio riu those are business partners ati wona warikia ona mario kuomera gwatiriri Ngugi ati ekaga uguo ati tondu ni kacingurumu ri na gitanda kirio haha na kameko kario haha ri arugage nyama arugage nyama uria nake
nĩ maithikiri aratwara Tondũ gũtirĩ ũndũ ABC. wĩngĩ wĩciragia. Rĩu nĩ kuonania mũndũ ũcio mũtirĩ rũmwe Exactly. na mũndũ ũcio ti mwega. Rĩu rĩ ona rĩu nĩ tũtwaithĩte wega na tũranyita na nĩ tũkwenda tũmateithĩrĩrie ũyũ nake nĩ gũkira arakira ũrĩa ũngĩ nake nĩ kũnene nĩ gũkũ kwega rĩu nĩ kwa average Kaba harĩa rũragambĩra handũ harĩa rũkirĩire Mau nĩ gũkwarũri. hau rũragambĩra poro rĩ hau arauga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ ĩ ona acio atumia ĩ ekuga na tutinahoera ũhoro ũyũ atĩ tũtanambĩrĩria Ngai amũheire rĩrĩa mwatwarirwo hau rĩ atĩ rĩu reke mũraithe witũ akĩnyambĩrĩria atĩ ona tũtahoete hapana rekei twĩke atĩrĩrĩ rekei twĩtĩkanĩrie ũndũ ũyũ nĩ wa Ngai na ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkwo naguo ũrĩa ũhiana na ũndũ ũyũ reaction yaguo nĩ ya ũngai na nĩ ya gĩkeno na rĩrĩ rĩa mũico sentence ĩrĩa nguga nĩ ya rĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ wendaga gũkanacokerithio kũrĩ ũndũ ũngĩ wĩkaĩ ũrakare uge ona ndigacoka kuo ndenda mũrĩkiri na kĩũria gĩkĩ ndĩrorio haha atĩrĩrĩ atumia nĩ tao maranegena mũtumia araiga ndikũmũgweta rĩtwa rĩake rĩiga atĩrĩrĩ mũthuri wakwa endaga twĩke gĩko kĩu ũguo o tũkomanĩire ndendaga macenjie o handũ hamwe nake mũthuri nĩ agĩtuire nĩ akĩmenye nakuo rĩ ona ngari nĩ ĩrĩ ngia nyingĩ na nĩ ĩrĩ irĩma na nĩ ĩrĩ mĩikũrũko mũthuri onake nĩ agĩtuĩke mũndũ ũkũmenya rĩrĩ na harĩ kiugo kĩrerwo hano anamu repeatedly nĩ mũraria nĩ ũramwĩra nĩ very important kwĩrana nĩ ndakena ti gũikara ũguo ta kĩmũtĩ kĩũmũ aca nĩ wega kwaria nĩ wega gũkenanĩra nĩ wega kũreact mwĩrĩ reke ũreact reke indo ciothe ona akorwo nĩ kwamba gũte macuka macio rĩ mwambe mũte nĩgetha rĩrĩ ũtigĩcoka kũmongania thutha maikio na kũu na magũrũ makinywo rĩu nĩgetha rĩrĩ nĩgetha atĩrĩrĩ gũtirehe maĩ gũkũ nĩ gwakanire nĩguo wega no mũtaime mbere ya ũkegũrũ thiĩ gũrũ nĩ gĩkĩũru wacha mchezo wa paka na panya no he kiugo kĩngĩ kĩerwo na arũme nĩ mathũire mũno tũkwĩra atumia harĩa wanagera rĩ reke tuĩke nĩ hitho yaku tiga gũtinda ũkĩra mũthuri waku ũyũ ona ndwĩkaga ũna we ndwĩkaga ũna mũthuri wakwa ũrĩa wathiagire ekaga ũna athuri matiendaga comparison marriage nĩguo mwakanio ũrĩa waiguĩte mwĩna boyfriend ĩrĩa yetagwo Johnson rĩ kinya ũkaiguaga tongĩcoka kwa Johnson rĩ let it be your secret aba nyua maya meho rĩu ma Johnson abotigane namo no tigage kwĩra mũthuri ambagĩrĩria kwĩigua nake inadequate tatarahota ni onawe mũthuri nawe rĩ tiga gũtinda ũgĩcompare mũndũ na kũrĩa wagerete na girlfriend na mũtumia waku ũrĩa wanga wagũtigire na ũngĩ ũrĩa mũtonanaga tiga gũcompare rĩa irio ciho ndĩrenda tũrĩkiri tondũ mathaa maitũ nĩ matũteng'erie mũno ndiũ kana tũrĩongagĩrwo tũgakinya thaa 9 cia kĩroko no rĩ ndĩrenda tũkoragia ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mwanake na mũirĩtu ũkiuga ciugo ciaku cia mũico hiũ ngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ especially ona gĩko-inĩ gĩkĩ good niĩ nĩ mbuga atĩrĩrĩ Ngũgĩ twambagĩrĩria maũndũ mama na no nginya tũkorwo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ koguo in case no wĩgue system ciaku cio ciari kana general reproductive systems yaku nĩ iraga kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire wĩ mũndũ mũrũme nĩ wambĩrĩria kuona ũkĩruta discharge na tĩkwo wauma gĩko rĩkĩrĩa rĩu nĩ important tafadhali tũkorwo twĩ andũ a kwenda kũthiĩ for consultation tũkorwo twĩ andũ a kwenda kũthiĩ thibitarĩ ĩyo nĩ point number 1 rĩrĩa tuona maũndũ twagweterwo voguo either nĩ niĩ kana nĩ ndagĩtarĩ na tuona maũndũ mau no makorwo mai abnormal number 2 nĩ gwĩtĩkĩra akorwo nĩ wona mandaco maku marathiĩ ndeka igĩrĩ ĩtĩkĩre na mwendwa waku mwĩtĩkĩre nĩgetha mũvote kũthiĩ rũgendo rũrũ no nĩ menda kuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩngĩ tũrete bamwe na twage gũkorwo twĩkĩvikore twĩ business partners kana andũ maũkĩte nĩgetha marere ciana nĩ gĩko kĩu nĩ gĩkĩrĩrwe nĩ menda kuga ũvoro wa kuonana kĩmwĩrĩ ũndũ ũcio nĩ wĩkĩrĩrwe nĩ andũ arĩa athomu nĩ wĩkĩrĩrwe nĩ andũ arĩa matathoma mũno nĩ wĩkĩrĩrwe nĩ andũ arĩa nĩ wĩkĩrĩrwe na tiga nauga
nä kå bie twarä kä kä pingi gä kwä banga wacha kaumane twende tå thonge Kenguri atiriri Eh. tha ici kana gaka he kangä ciarwo rä ngä mbegå ä mwe yage gå ikå rå karä Eh. hihi mwanake å cio hihi å kå rå-inä wake hihi no ahote gwakwo atä nä agaciara ĩtagwo cryptochindism atä ndå cryptochindism na nĩ problem Nĩ nene twathira. mũno nĩ wega kwambĩrĩria na kũu nĩgetha andũ makĩmenye ũrĩgĩtarĩ ũkĩrĩ oho nĩ rĩrĩa rĩngĩ mũkiha wake ũrĩa waikũrũkagia mbegũ ĩyo ũtaikũrũkire wega no ĩkorwo ĩ mwena ũmwe kana ĩkorwo ĩ mĩena yerĩ nĩ kũrĩ matarĩ ĩnĩ itaikũrũkire na nĩho njokaga ngauga atĩrĩrĩ nĩ wega kuonagia rĩrĩ cũĩ wa ciana tondũ atumia aya anini rĩ kwa kana kamwe twĩrĩ rĩ rĩngĩ ndoĩ kũrora cũĩ wa mwana neo mwana athakagia mwana kamũthakia ũguo akauga mwana ũcio rĩ nĩ areho atanekĩrwo nguo akamũthakia agacoka akahutia na no akĩanda ekũhutia ĩni ndekũhutia arore kana mũndũ nĩ mũndũrũme ũyũ tondũ nyina rĩ atũraga ohete mwana na matangari na matũ na rĩu rĩ wona ahutia rĩ angĩkora hatarĩ na rĩu nĩ kĩũria gĩaku ndĩracokia direct either ĩ mwena ũmwe na rĩrĩa ĩ mwena ũmwe rĩ kaingĩ ĩkoragwo ya right kana nĩ mĩena yerĩ cryptochindism bilateral ĩkoragwo ĩ mĩena yerĩ no nginya ĩikũrũkio ĩngĩaga gũikũrũkio mũndũrũme ũyũ one nĩ agatuĩka infertile nĩ akaga twana two agĩkinyia mĩaka 40 rĩ hau ũguo rĩ nĩ akagĩa cancer of the testis nĩ kũrĩ predisposition nĩ kũrĩ cancer ya arũme acio ona ũngĩkorwo wĩ mũkũrũ kana nĩ kana gaku gakahĩ kana nĩ kana gaku kaigana atĩa kana wĩna mĩaka 30 kana 20 reke ĩikũrũkio surgically reke ĩrutwo harĩa ĩrĩ ĩikũrũkio ambagĩrĩrio na kũhũrwo ultrasound scan ĩgethwo ĩkoneka harĩa ĩrĩ na ĩngĩikara mũno rĩ nĩ ĩtuĩkaga marigirigi ĩngĩikara mũno ĩtaikũrũkĩtio cryptochindism is very common na nĩ ĩrongererwo nĩ family planning imwe ta ũrĩa ndĩraugire haha ciana iria cikoragwo na manyina metukanirie mũno nĩ tũra notice a lot of cryptochindism undecided testes ikarega gũikũrũka na mũndũ ũcio nĩ agatuĩka infertile ngwĩciria nĩ producer witũ wĩtwo Chamo nĩ gũtũthondekera program tũhote gũthiĩ na kũrikĩra gũcokia ciũria nyingĩ mũno tondũ na ciũria nyingĩ mũno tarĩ tũrahota gũkorwo tũgĩcokia koguo atũhe program nĩgetha tũkorwo tũgĩcokia ciũria cia mwĩroreri na ihenya mũno nĩ ngwenda Wanamu ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico na wĩre mwĩroreri hihi angĩenda gũkuona angĩgũkinyana na njĩra ĩhana atĩa thank you so much kuma kĩambĩrĩria nĩ mbugire nĩ mbĩtagwo Wanja Wanamu rĩu nĩ rĩtwa rĩrĩa andũ mambĩcĩ mũno na taru wiki ĩno tũkĩte kuma mũthenya wa rũciũ nĩ ngũkorwo gũkũ Nairobi na nĩ ngũkorwo mũciĩ wa Thika koguo andũ arĩa maĩ mwena ũyũ nĩ raithi mũno kũmona kiumia gĩkĩ tondũ nĩ ngorwa nĩ mwena wa Thika na mwena wa Nairobi koguo mũndũ nĩ wambũrĩre na namba yakwa 0728 0728 536 043 0728 536 043 na nwathi mwena wakwa wa Facebook ongore Alice Njiro na ngoragwa namba yakwa niyo WhatsApp koguo nwa unginyire nginyagia na mwena wa WhatsApp nimbuga atiriri ngugi micie ni rugame andu magi ogima wa mwiri na Ngai amave thayo uri otathiraga. Thank you. Ndagĩtarĩ hihi nduge ciugo ciaku cia mũico ciakwa cia mũico nĩ rĩrĩ nĩ maũndũ maroka maingĩ mũno makarehwo nĩ mabũrũri ma na gũkũ nja nĩ ũndũ wa biacara ũgakora atĩrĩrĩ ona tũrareheirwo kairĩtu ka plastic tũkerwo atĩ arũme mathiae magakombora Samantha tiganai na maũndũ macio tiganai na mathamuni macio tiganai na ndawa ici iroka maũndũ macio magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me natural menyererai mũno tondũ mabũrũri mothe ma Rũraya na ma Asia mothe matũtuicaga wega nĩ kũrarehwo nginya rĩu gũkĩte cream na gũgoka lotion atĩ nĩ ũkwenda gũtuĩka virgin atĩ haka tũguta tũtũ kana haka lotion gaka nĩ ũgũtuĩka virgin tigai gũcoka rĩu rĩ angĩkorwo nĩ wonanire na mũthuri kana na thuri rĩ na virginity waku ũgĩtarũrangwo rĩ werirĩria nĩkĩ ũrahenia andũ nĩkĩ arĩa andũ marakũhũrĩra thimũ akauga nĩ ngwenda gũtaitenwo rĩu maya nĩ maũndũ mangĩ matarĩ mega atĩrĩrĩ sex ĩkoragwo mũtwe ndĩkoragwo kĩga-inĩ koguo endana na mũndũ waku na mũtigane na indo artificial atĩ maguta maya namo nĩ makuongerera cama
maguta manamå tigai muico kabitha niä njitagwo ndagätarä Nyathi Okibe na Facebook kunyona å guo Nyathi Okibe ngoragwo haha kĩanda rĩrĩa kahũa karehire thĩna mũno rĩ nyũmba ĩyo ĩtagwo Coffee Plaza nĩ yakomborithirio ndĩ hau mezzanine floor na recently o ica ikuhĩ rĩ tũrathire Thĩka wĩ haha hageragwo nĩ andũ magĩthiĩ Makongeni harĩa hetagwo White Line stage mũkĩra ũyũ wa bara hau athuri manyuagĩra cai rĩ nyũmba ĩyo ĩtagwo Study View tondũ ĩthimanĩte na stadium ya Thĩka hau nĩ ũkuona Meditech Dr. Nyathi Okibe koguo namba ya thimũ na niĩ nĩ heanage caveat ngauga atĩrĩrĩ mwahũra thimũ mũno rĩ nĩ njamaga utiga kuhuririria heanage caveat ya rĩrĩ andĩka SMS nĩ raithi tondu na mundu riria araheana ndawa ri nayo thimu ni hindi iroka ri ndutiganiria thimu wambe na nduka expect guthondekwo fully and completely na thimu 0722 534444 0722 534444 asanteni sana ni gukorwo muri arutwo wega tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira gukagoro muthenya wa Sun nigetha tukorwo tukiari no tuguthi na mbe na kwenjenjera ndeto ino tukamucokeria ngatho cia mwanya ona emirori wakwa ni gucokeria ngatho ta Jimmy wa PBB ni ndagucokeria ngatho Murathi ni ndakuona Mr Kuria kumena wa Kirinyaga University God bless you tondu wa gukorwo gituthikiriria wacege wi kuria mwena wa Murang'o nawe yuri kuma mwena wa Kimende thank you Steve thank you God bless you Martin na Reagio the Father Martin Johnny Juru nikigoro githoma mwena wa SMS andũ arĩa maranjĩra me mitambo-inĩ Saimo thank you Gathuki wa Coro thank you God bless you na Kimani wa Kameme Ngai amũrathime na mwĩke wega icio nĩ ciothe nĩ ndakorwo ngĩthoma aĩkorwo wĩna kiũria rĩngĩ ũngĩenda tukorwo tũrikana topic ũngĩenda tukorwo tukidiscuss thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũhetũkĩra namba citũ nĩgetha gũtigĩra nĩ twagũcokeria ũngĩthiĩ Facebook ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC na page ũndũ wothe ũngĩenda twarĩrie no nyandĩkĩre ka message hau ũguo nĩgetha tukorwo tũkĩaranĩria nawe na ũkorwo ũgĩtwĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩona tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũkorwo gwĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gwĩbanga ũmũthĩ gwathakara gũthakara thank you very much tugacokia ngatho cia mwanya na gwathakara nĩ tondũ nawe mũrori wakwa nĩ gũkoretwo ũgĩtũthikĩria na ũgĩtwĩrorera nĩkĩo tũraiga mĩciĩ ĩno nginya ĩtuĩke ya gũkorwo ĩkĩrũgama na ĩtuĩke ya gũkorwo ĩkĩgacĩra nĩ ciũria nyingĩ twanahota gũkorwo tũgĩcokia no producer wakwa ũgwĩtwo Chamu nĩ egũtũhe mũthenya ũngĩ tũke tu discuss ũrĩa mũndũ abatiĩ kwĩharĩria kĩrĩ itunda rĩa wendo na tũhote gũkorwo tũgĩcokia ciũria icio ciothe na tũgacokia ngatho ũmũthĩ tuma na andũ aingĩ mũno matwa mũthenya ũmũthĩ Jose etagwo wa sound thank you so much Maureen Wambui thank you Eric Mugane John Karanja Hana Waliara transmission yakwa nĩ mũndũ etagwo Josiah Jeru na producer niwe munene program etagwo Charles Chamu aya kũrathime na gwĩke wega ũkwĩra thiĩ na wega tigwo na wega raria thayũ itigiragia andũ makonana nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbere ya marigũ ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega na Ngai akũrathime tuonane kwĩbanga tũmahũrĩre irũhĩ ĩni thank you have a good night